Ciuria nyingĩ cikoretwo cikĩyumĩria cia kana bũrũri ũrĩa mũtaratara-inĩ wa gũtabania kura ya mawoni kũgerera riboti ya BBI makĩria gũgĩthingatwo atĩ kĩng'ũki gĩa mũrimũ wa COVID-19 gĩcokereirie bũrũri-inĩ na ũritũ mũingĩ na gũtiga thirikari ĩkĩgeria kũiganania maũndũ marĩa mabatiĩ kũheo mũhari wa mbere gatagatĩ ka haro ya COVID-19 na gũtabania kura ya mawoni. Na thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM ndeto ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie mĩrũgamo ngũrani gatagatĩ ka atongoria. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ ũrĩa nowe gavana wa Kameme Wycliffe Oparanya akĩhe ũritũ haro ya COVID-19. It's a deadly disease and the third wave is more dangerous. Na ũmũthĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga nĩ atabanirie mũcemanio na atongoria akĩo na kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereirie kũrĩ nyũmba cia mohoro. Raila augĩte atĩ kĩama kĩa ODM no kĩnyitĩte mbaru mũbango wa gũcenjia gatiba kũgerera BBI. Ndũmĩrĩri ĩno ningĩ nĩ yugĩte atĩ nĩ nginyagia kura ya mawoni ĩngĩtabanio na nĩguo kũhe mũingĩ kanya ga kũheana uge wao harĩ mũtaratara ũyũ. Mĩario ĩno ĩkĩgeria kũrũnga woni ũrĩa ũkoretwo ũkĩanjĩrĩria kwĩyenjera mũthingi thĩinĩ wa mũingĩ atĩ kwaya gũkorwo gũtigakorwo na kura ya mawoni. Hamwe na ũguo ndũmĩrĩri ĩno ningĩ yugĩte atĩ harĩ na bata wa mbunge ya bũrũri kũhĩka mũtaratara ũyũ na kũrekereria riboti ĩno kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũbatiĩ kũheana uge wao. Woni ũyũ wa ODM ũgĩũka o rĩrĩ mbunge ya bũrũri ĩrambire kũrũgamia cikaro ciayo mũthenya wa ira thutha wa rĩathani rĩa President Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩgiĩ mĩtaratara ya kũhĩtana na COVID-19. And its sittings of Tuesday evening, March 30, 2021. B. Suspend its ordinary sittings from Thursday, 1st of April 2021 to Thursday, 29th of April 2021. And C. Resume its regular sittings on Tuesday, 4th of May 2021 at 2:30 p.m. Nayo kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo gũtigĩrĩra BBI nĩ yakinyanĩra nĩ ĩheanĩte mũrũgamo ta wa ODM na kũgerera ndũmĩrĩri yao. Kamĩtĩ ĩno yugĩte atĩ mĩtaratara yothe ya kũhĩtana na COVID-19 ĩgũthiĩ na mbere na gũthingatwo, no ningĩ mũbango wa BBI ndũkũrũgama. Ũteti ũyũ wĩgiĩ BBI ũrathiĩ na mbere o rĩrĩ njũkanĩrĩro gatagatĩ ga kĩama kĩa ANC na ODM ĩrathiĩ ĩgĩcecaga thutha wa seneta wa Kameme Cleopa Malala kũhagũrwo arĩ we mũnini wa mũhũri mũcarica bunge-inĩ ya Senate. Wanalialia kwa sababu deep state wamefunga mfereji kidogo, ndio maana wanalia. Sasa mbona wanakasirika watu wengine wakisapotiwa na deep state? Yes, we were supported by the people of Kenya, including the government. We are part of the government. So sisi tukisapotiwa na serikali inakuwa shida. Hao wakisapotiwa na serikali wanasema sisi ni serikali. Haiwezekani. BBI ni product ya handshake. Na handshake ilikuwa kati ya President Uhuru Kenyatta na Prime Minister Raila Odinga. Si kuona siku hiyo kama Musalia amesindikisa siku hiyo alitoroka. Hamwe na ũguo kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yathikagĩrĩria mawoni ma mũingĩ megiĩ BBI thĩinĩ wa mbunge cierĩ nĩ ĩrongereirwo ihinda rĩa thikũ 10 kwarĩrĩria ũhotekeku wa kũhingũra riboti ĩno na kuongerera mawoni ma mũingĩ, ihinda rĩrĩa rĩtanakorwo rĩathira mbere ya mbunge kũrũgamia cikaro mũthenya wa ira. Narĩo igoti nĩ rĩrĩgĩte gwatha mbunge ndĩkarĩrĩrie rĩendekithia rĩa watho wa BBI o nginyagia rĩrĩa macira mũgwanja marĩa marakuruhania BBI magũthikĩrĩrio na itua rĩheanwo. Ihĩngĩca ici cikĩonekana gũthiĩ na mbere na kũrigica ũhotekeku wa mũtaratara wa gũtabanio gwa kura ya mawoni. Thank you so much. Thank you. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa gutiri.